Barabara-inĩ ya Thika Road o nĩguo kuma thutha wa mũngũrũrio wa kũnyita ngari irĩ na mahĩtia gũtabanio nĩ maabitha borithi kĩroko kĩa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũkorire matereba haceke gũkũ na wathii makĩigĩrwo kũrĩa mategũbatie thutha wa ngari kũnyitwo. Barabara-inĩ ya Jogoo Road maũndũ noguo mekũhanaga na kũrĩa athii makorirwo makĩruta mawoni mao kumana na mũngũrũrio ũyũ. Masoja umelete hapa. Afadhali Bwana Matiang'i uondoe mulepe watu wa National Service awe trained. Kama polisi hata kama watashika gari, washike gari na lakini mambo ya hogo iweko kando kana iweko bali sana. Na kwa mwena wa Dandora session-inĩ ya borithi ya Kinyago nĩkuo ngari nyingĩ igũtwaragwo thutha wa kũnyitwo nĩ ũndũ wa mahĩtia matiganĩte kũrĩa athii mekũigagĩrwo thĩinĩ wa borithi ĩno ta ũrĩa Margaret Nyambura atarĩirie na ũrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ wa matatũ kwa ihinda. Ũndũ watumakia nĩ atĩ operation yuma ya ithaa rĩmwe na huko mathi more than 3 hours. Ũkugwĩkwo na atĩrĩrĩ tugeciria niĩ hakwa wote gwĩciragia angĩ makũnyita ngari magĩciria cikũingĩra huko macirĩaga keirwo nĩ kũhithũkĩra matũhithũkĩire tondũ ũkoraga angĩ mehumbĩrĩte mekĩrĩte ngobia angĩ mekĩrĩte majaketi makaingĩra hau mbere. Wangoro wa Mwangi nĩ okĩrĩire itacokia rĩrĩ gũkũ akiuga o ta ene ngari matiraregana na gũcokio kwa mawatho ma mĩcukĩ no moĩ ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkinyanĩrio gũgĩkinya tarĩki 12 mweri ũyũ. Ngari citũ cia matatũ ciothe cianyitwo twathi gũkũ tũrerwo nĩ order from above onde ũyũ tũtiramenya yumĩte nakũ. Gwĩciria ũrĩa ũtũneire riboti yaigire marenda kũhũthĩra mĩcukĩ rules. Wangoro akiuga matereba aingĩ matikwĩragwo kĩrĩa ngari iranyitirwo kono na imwe ciacio nĩ ciambĩrĩirie kũhingia mawatho mau na kũrĩa ningĩ okĩrĩire Simon Kimtai gũkũ akiuga mationete ũrĩa areka. Angĩkorwo sector ya matatũ thirikari nĩ ĩrona ta ĩrahĩtia rĩ already maimire kĩng'ang'a-inĩ matwĩre ũrĩa marenda na wĩra wa matatũ tondũ andũ a matatũ nĩ amwe arĩa makoretwo magiĩkĩte mũno. Na mũthenya wa rũciũ ene ngari ici matereba na makanga nĩ merũmĩte kĩni gũtabania mũrũrũngano nginyagia ngari ciao irekererio. Ũrĩa ũgakorwo akĩciria atĩ nĩ mũthigari arehe ngari yake twakorwo tũkĩndiru nake na ngari ĩyo tondũ tingĩruta hamwe ithuĩ tũkorwo ngari ciothe citũ ikorwo ikĩnyitwo. Muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra mawatho ma mĩcukĩ nĩ macokio barabara-inĩ arĩ njĩra ya kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩheanĩte nginya tarĩki 12 nĩguo ngari ciothe ikorwo ciĩkĩrĩire mawatho ma mĩcukĩ. Ũmũthĩ mũngũrũrio wa ngari ici nĩ wambĩrĩirie no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ matereba aingĩ ona makanga matingiuga kĩrĩa ngari ciao ikũnyitagĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.